Rĩrĩ ciĩko cia arutwo gũtũngio haro, kũgurario ũndũ ũmwe na kũhamwo kĩmwĩrĩ nĩ hamwe ya arutani ao cionekete kwambatĩra matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ. Komishoni ya ũiganania gũkũ bũrũri-inĩ rĩu ĩrenda mwandĩki wa arutani kũhĩka gũkinyanĩria mendekithia ma kũng'ethanĩra na arutani acio. Ndũmĩrĩri-inĩ yayo ĩrĩa ĩrekereirio kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, komishoni ĩyo ĩrenda TSC gũtigĩrĩra nĩ yagathĩka kĩũria gĩa kana mũrutani anakuruhanio na gĩko o gĩothe kĩa haranio ya mũrutwo rĩrĩa arathũrimwo ũruti wake wa wĩra. We have formally written to the Teacher Service Commission urging them to intensify oversight on teachers' conduct, enforce disciplinary action in reported cases, strengthen school leaving report mechanism. Ĩkĩanĩra kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩrĩa gũthuthuria mathenya marĩa marĩ ho sekta-inĩ ya gĩthomo harĩ kũng'ethanĩra na ciĩko icio. Komishoni ĩno yugĩte nĩ kĩeha kuona arutani arĩa mehokeirwo rũciũ rwa bũrũri makĩmagarũka na kũmatũngia ngero cia ũnyamũ, most of which implicate teachers as the main perpetrators. Protecting learners from such violation is a shared duty across all actors in the education sector. Na kũrũmĩra mĩrũgamo mĩtukanu ya thirikari kiumia kĩhĩtũku ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũhoti wa thirikari kũrũgamĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, makomishona aya maroria thirikari ĩtige kũringa gĩthomo itherũ, kuona nginya kũrĩ na kĩgĩna kĩrĩa kĩratũmwo mathukuru-inĩ kũrĩ ona arĩa matarahota gũgĩkinyĩra. We caution that further delays or gaps in funding may result in indirect exclusion of learners, contrary to Article 53 of the Constitution, which guarantees every child the right to free and compulsory basic education. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.